Muno ni undu wa guthi na mbere guikarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Tũkorwo tũgĩkwĩra atĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ nĩgetha tũkũrehagĩre tabarĩra ya mĩthako. Na kĩona nyitĩte mũbira haha, mũbira mwega mũno, mũbira ũyũ nĩ soccer ball kana nĩ mũbira wa magũrũ, na tũkorwo tũkĩrora mathako maingĩ kana mĩthemba mĩingĩ mũno ya mathako to mũbira wa magũrũ. Na rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ. Mbĩtĩka iharo-inĩ tabarĩra ĩrĩgũkagĩra ithaa rĩa thaa igĩrĩ nginyagia thaa ithatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Niĩ ti niĩ ndĩrĩkoragwo ngĩtereba, wĩra wakwa no gũtereba no ti niĩ ndĩrĩkoragwo mwene tabarĩra ĩno, tondũ ndĩna two very good friends of mine, arata akwa erĩ ega mũno a mathako, na ndamagĩra kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũngĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ, nĩgetha tũkũrehere maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako. Na angĩkorwo wĩ cambĩki wa mathako, ona angĩkorwo ndũrendete mathako kuma ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwanjia kwenda mathako, tondũ maũndũ marĩa tũgũkũrehera haha megũtũma ũmenye mathako, megũtũma ona woe iratũ ũingĩre kĩharo ũthiĩ ũgathake mathako, tondũ mathako to nginya makorwo atĩ nĩ mathako ma gũcindana, no ũhũthagĩre mathako nginya gũthondeka ũgima waku wa mwĩrĩ. Wĩkorwo na kĩũria gĩothe kana ona gwĩ timu yaku ya gĩcagi ũsupportaga, tarĩu niĩ njũĩ kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ timu nyingĩ mũno cia mũbira, harĩa hothe ũkoragwo gĩcagi, tarĩu nĩguo nginya nĩ kũrĩ timu ĩtagwo Kaimbaga United, nĩngũthiĩ ngĩmĩmenyaga koguo twĩna andũ athaki gũkũ tũkũmeta athaki. Mũgũre na nyatwambe tũmenye ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mũgũre. Kenya Mbengo introduce andũ nao. Mũgũre kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ona reke nyambe njikare thĩ nĩgetha ngũkuhĩrĩrie. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana? Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana kũrĩa kũngĩtuga mũgeni mũtare. Nĩguo nĩ kwagĩrĩte gũkarĩkia. Na gũkũ kanyu nĩ ndona nĩ wagĩtũnyita ũgeni wega biũ. Ti ũgeni-inĩ mũno tondũ tũmĩrango no tũmwe tũhũthĩraga tũgĩkĩingĩra ũguo, no nĩ ndakĩigua ndĩ mũciĩ. Wĩkĩraga kĩratũ namba cigana? 38. 38? Nĩnguona kĩrĩa? Nĩnguona. Nĩũkwenda kĩratũ kĩmwe? No nyende. Ingĩona nĩgetha njenjie rĩrĩ matikarigwo kana Nyarari nayo gũgĩthaka na kĩrĩa. Na iza kĩrĩa. Iza kong. Iza kong kong. Ingĩcenjia rĩ nĩ hekwagĩrĩra mũno makĩria. Thengiũ mũno nĩ gũtwa gwĩtĩkĩra nginya gũka twakĩaria ũhoro wa sports. Na nĩ tũgũkũhũthĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũkoragwo wĩ maitho maitũ kũrĩa iharo-inĩ. No ithuĩ amwe tũtingĩhota gũthiĩ kĩharo nĩ ũndũ wa wĩra gũkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Festus. Tũkũmũmenya makĩria, mwĩtĩkĩre ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩ tũkĩmenyanaga. No tambe geithie mwĩroreri akũigue, no mwĩre nginya Mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tũragia nginya mũndũ kwao nĩkũ nĩgetha tũkamenya nĩ atĩa. Very nice. Mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ, njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, gĩcagi gĩa Kaimbaga kũu kũrĩ na Kaimbaga United. Nĩ agĩthirire ndĩgĩtũraga no kĩna timu ingĩ cia Casino, Kandutura, Kaso FC na timu ingĩ nĩ tũgĩthakaga mũno makĩria kũu tũnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtwo Patrice Simbili. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ kĩroko gĩkĩ na kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mwatwĩtĩkĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ megiĩ mathako, gũtigĩrĩra onawe mwĩroreri ndũnatigĩrĩrwo handũ maũndũ megiĩ Harambee Stars kũrĩa Ngeretha na kũrĩa kũngĩ guothe nĩgetha gũikaraga ũkĩmenyaga marĩa maragĩthiĩ na mbere na marakunũka thĩinĩ wa thĩ ya mathako. Karibu sana. Niĩ gĩthĩnji njĩtagwo Festus Lango, ndĩtaga Captain Festus Lango, na tirita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo gũkũ Inooro Rũcinĩ tũkĩaria ũhoro wa mathako. Twarĩ nawe haha last time and first time 2021 na nĩ twacoka rĩngĩ na nĩ twagĩrĩire mwaka ũrĩkũ by the way? 2021 hĩndĩ ya COVID. Tũkorire. Na rĩu rĩ ũndũ mwega nĩ atĩ each and every Friday nĩ tũrĩkoragwo na kanya rĩu ga kwaria ũhoro wa mathako. Yes, na niĩ nyumĩte kũrĩa Nyandarua nĩ kuo ndereirwo wondi ya Kanjuĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Tambe ũnjĩre atĩ na icio nĩ tũrĩaria Kanjuĩrĩ ndĩ kũĩ wega in and out nginya bara ithagani othe tũkũmenyana makĩria. Rĩu mwĩroreri ndĩenda twambe wakamĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda twambe twarĩrie ũhoro wa nginya ũrĩa bũrũri ũhana kĩmathako, na hena kĩharo gĩkoragwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gĩtagwo kĩa Rũrĩng'ũ Stadium. Na wakamĩrĩa na twĩrĩtwo ũhoro wa ũrĩa kĩharo kĩu kĩhana. Tambe mũtĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũkoretwo kuo mĩthako-inĩ rĩ, status ya mathako ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? 2 minutes ndigũkĩria ndagĩka igĩrĩ. Mathako mo tutithiĩte ũru mũno no tũtirĩ harĩa tũngĩenda gũkorwo tũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩigua ũhoro wa irabu gũkorwo cigĩkua nĩ ũndũ wa kwaga amanyitĩrĩri, ũhoro wa gũkorwo gũtarĩ na iharo, ũhoro wa kũigua atĩ nginya tũrathakĩra nginya ngucanio citũ
ta timu ya Harambee Stars cia muciĩ nja wa bũrũri kuimithia timu itu horo ukorwo na team na home support ya mashabiki tutithiĩte wega muno no tutiri oru muno na tondu nĩ twetereire ithurano ri reke tuone tohota kũgĩa na andũ makĩrĩ na cioneki ingĩ itiganĩte na rĩngĩ mahota gũcenjania maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa mathako mothe matiganĩte ti mahenya ti mũbira wa magũrũ ti cricket ti tennis mathako mothe makĩrĩ hamwe. Captain tatucorere we kũringana nawe urona status na njĩra nguhĩ? Niĩ kũringana na ũrĩa hungurĩte matũra tondũ niĩ ndanjirie kũhungura matũra na ũhoro wa mũbira ndĩ o kũrĩa Ngũrika tũgĩthaka mathako ma secondary. I think in terms of talent, Kenya, we are good in every sport, but in terms of infrastructure infrastructure ngeri ndĩraria ũhoro wa iharo gũkorwo twĩna iharo cia kũigana cia gũkũria talent twĩhoru biũ. In terms of infrastructure tutirĩ hega, but talent iria ciĩ bũrũri ũyũ cingĩhota kwacĩmbwo, we can become one of the powerhouse in Africa in terms of football na mathako mangĩ matiganĩte. Niguo yes. Ndenda mandĩki twa mohoro ambe tũtware nginya kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na tũmenye kĩharo kĩu gĩkinyĩte ha na kũrĩ atĩa kũrathiĩ tũgũcoka twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩngwenda gũthoma woni waku thutha wa ndũmĩrĩri ĩyo kana thutha wa riboti ĩyo ya mandĩki twa mohoro kuma mwena ũcio wa Rũrĩng'ũ nĩgetha tũmenye nĩ atĩa iharo citũ ihana na wakĩoya kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'ũ stadium ũkinyĩte ha. Rĩrĩa mwaka wa kĩharo gĩkĩ warugũragio mwaka wa 2017 maya nĩmo maumĩrĩra marĩa matanyĩtwo mwaka ũrĩa warĩ woe ihinda rĩa mĩeri 6 mĩaka 7 thutha ũcio mwaka ũrĩa warĩ ũtuĩke wa kĩbũrũri rĩu watuĩkire kĩgĩgĩ anyiti itemi makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa mahũthĩro moru ma mbeca cia mũingĩ. No icio ingĩ rĩ nĩ citumĩkĩte no tũtigua citumĩkĩte no citumĩtwo nĩ mũndũ ũcio no ti mwena ũyũ rĩngĩ mwena ũngĩ. Nĩ nginyĩte handũ ndĩrona ta mũmbunge wa Nyĩrĩ nĩ ngwandĩkĩra rũhonge rwa ungumania rũke rũthuthurie ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca mirioni 307 iria ihũthĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ. Anyiti itemi aya makiuga mwako ũcio ũrĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũngĩkinyanĩria ikĩro iria ciatanyĩtwo cia kĩbũrũri. Nĩ ta thĩ na igũrũ tondũ ũngĩrora ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩhana thaa ici harĩa gĩkinyĩte thutha wa mĩaka 7 na ũrĩa mbica ĩrĩa tuonire architecture nĩ maũndũ merĩ tofauti mũno na nĩ ũndũ ũtũragĩte ngoro biũ tondũ twahopaga maũndũ manene twahopaga kĩharo gĩthaka kĩharo international kĩharo kĩrehagwo game cia Premier League gũkũ kĩharo gĩkoragwo na congestion atĩ fixture yanjagia kĩroko thaa 3 kuma kaunti regional ũguo yambatĩte ũgakora nginya Premier League ĩrathakwo mathaa ma hwaĩ-inĩ. The contractor duped us. Whoever it is, I don't know contractor ni nani honestly, but he duped us. This is not even close to what we actually saw, the projection ile picha tuliona. Thutha wa President William Ruto kurutira mwene kandarathi mukana mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina augĩte ti ũndũ mũnene wĩkĩkĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na rũhonge rwĩtagwo Kenya Sports Kenya wa moria maugaga kũrĩ wĩra ũrathiĩ na mbere wĩra ũcio ũthiaga na mbere o hakiri-inĩ ciao na iroto-inĩ ciao gũtirĩ wĩra ũthiaga na mbere Rũrĩng'ũ. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrabatara ciringi mirioni 250. Ndetereire tucoke mbunge tuone budget ya Ministry ya Sports na tuone nĩ mbeca cigana marekĩrire kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ tondũ mũgathe president oigire nĩ athana kĩharo gĩkĩ kĩrĩke mbere ya mwaka ũyũ ũthire. Mwako ũcio ũrĩa ũrũgamĩte kwa ihinda iraya ũgĩtiga kũrĩa gwakĩtwo gũkĩambia gũthũkio nĩ tũrĩa nĩme. Hii uwanja ikikaa hivyo unapata kuna watu wanakuja wanakata zile chuma, wanatoa gates, wanatoa milango wakienda kuuza. Kwa hivyo tunaomba mjumbe wa hapa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge ashughulike na hii maneno kama bucket list yake. Ahakikishe hii uwanja ya Rũrĩng'ũ imekamilika na hiyo ndio kitu sisi tutafurahia kama vijana. Koguo na contractor ũrĩa ũkoragwo Rũrĩng'ũ nginya andũ arĩa andĩkĩte a Nyĩrĩ a moko nĩ amatunyire mbeca ciao agĩthiĩ na mathirĩ. Rĩu anyiti itemi aya makĩũria thirikari ya kaunti gũthondeka kĩharo kĩrĩa gĩkũrũ. Kĩharo kĩa rũgama-rĩ timu ta Hummingbird Classic ciothe ikihana ta ciagaga gũthaka mũbira haha Nyĩrĩ. Gũkũ mũciĩ
o matire na hope tando hatire kiharo kiroka scout tando kiharo giki kiende gikorwo ki international na riu kiharo giki tha ici uguo kihana ti international uguo kihana tando ti giake riu ugakora hatire scout ungioka guko komu sport athie kundu kuraihu wakora iyo ni challenge turacemania nao wakora mwanake ucio arari na hope cia gutwika footballer na mwanake talented akoragwo chap chap riu ugakora aracenjia maundu mau areka ma mubira ni arusire hope ukakora ni acokereire dawa na tukirora maundu na iwanja guku tauni tutie kiwanja ona kimwe tondu kiwanja kiria twina kio gia county ri ni Kamukunji na Kamukunji ni giacenjirie biu tondu Kamukunji tha ici kiari thoko hindi ya covid gikiambata Madaraka hanini riu gitwikite ni gia Crusade na gituraga kihingitwo uti mwana kiona mwe wa Nyeri town ungiambata guthi gutrainera ku ni gukorwo hememo ya igwothi ingika ngiribotera Inooro TV ndi kaunti ya Nyeri njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti ĩyo ĩgiĩ kĩharo kĩu kĩa Rolling Stadium. Mũndũ gwĩtwo wa Karuiru nĩ njũĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa kĩharo gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirie I suppose gwatikire kĩagĩrĩire kwanjia gwakwo mwaka ũrĩkũ? Kĩambĩrĩirie gwakwo kwa mwaka wa 2017 thirikari ya Jubilee ĩingĩrĩte na rĩa kerĩ na waki ũgĩthiĩ ũgĩkĩambĩrĩria wega na ũgĩgĩthiĩ na mbere na nĩtwatanyaga mũno makĩria ati by 2018 2019 kĩharo kĩu nĩ gĩabatiĩ gũkorwo kĩrĩkĩrĩire no mũgarũ no ũrĩa aingĩ twatanyaga andĩki a mohoro rũmwe na aikari amwe na wa Rũrĩng'ũ na kaunti-inĩ ya Nyeri gũkorwo makĩhoka kũhũthĩka na kana gũteithĩka na kĩharo kĩu kĩarĩkĩrĩra tondũ nĩramenya Njoroge wa Gĩthĩnji hĩndĩ ciothe kĩharo kĩanarĩkĩrĩra to mũbira tu wa magũrũ ũgĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩu nĩtũgũkora kwĩna ũhoro wa mahenya nĩ ũka gũthakĩrwo kũu mathako mangĩ matiganĩte mathukuru nĩmekũhota gũthakĩra kũu na ningĩ hĩndĩ ciothe rĩngĩ kwĩna ngucanio ta cia FKF Premier League kana o ligi ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩwonaga nĩ gũkũgĩa macambĩki endia nĩ mena kanya ga kũrehe indo ciao na kuonania kĩrĩa makũragia na makorwo magĩkorwo makĩendia no rĩu maũndũ macio mothe matiakinyanĩire na itanya rĩa mũikari wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri rĩgĩkĩhana ta rĩa kĩhotoma tondũ thutha wa ihinda o mwaka ũcio wa 2017 kũingĩra 2018 waki nĩ warũgamire o ũguo ũrona thĩinĩ wa mbica icio tũkĩmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo maũndũ magĩkĩrũgama contractor akiuma ground gwĩtuĩka gũtirĩ mbia tũkĩgeria gũtindĩka gwĩka ng'ano cia gũgĩbuatĩrĩra nĩkĩ gĩagĩthire na mbere na gũtirĩ gwagĩciara matunda nginya gũkinyagiria rĩu rũgano rũu nĩ very recent gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ona thengia nginya mũtongoria wa bũrũri gũkorwo athiĩte kaunti-inĩ ya Nyeri na akanĩrĩra na akaerĩra mũingĩ atĩ nginya contractor nĩ mũcenjie na waki nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ndagĩka o yothe gũtirĩ waki ũrĩ wacokereria gũthiĩ na mbere. Captain njũĩ na rũgano rũu ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra na ũhoro ũcio wa waki wa iharo ngwĩciria nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩgia ririkana thirikari ĩno ĩkĩingĩra ĩgĩte kana thirikari ya Uhuru ĩkĩingĩra ĩgĩte gũthondeka stadium ithano cia kimataifa ndiũĩ kana ĩyo nĩ atĩta na gĩthũngũ Mirage ngwĩciria because ukirora ta rĩu iharo iria twacoreirwo nĩ Jubilee ũngĩacionire makĩ-launch manifesto yao rĩ nĩwonaga angĩkorwo tũgwakĩrwo iharo ta icio rĩ nĩ tũgũkũria taranda na njĩra ĩmwe nene mũno na ona nĩ atũheaga chance ya gũkorwo tũngĩenda kũ-bid kũ-host a certain tournament nĩ tũngĩahetwo tondũ twĩna iharo ikinyanĩirie ikĩro but it is nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kuona atĩ iharo iria twereirwo icio 10 rĩ tondũ cianyagĩtio different parts of the country rĩ gũtirĩ ona kĩmwe kĩarĩkire so in a way ta rĩu he hĩndĩ na Mwamba etĩtwo mbunge rĩrĩa ararĩ minister wa mathako akiuga onire tarĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ ta yendaga tarĩ kuoya mbia you know he ũrĩa ũngĩiya na he ũrĩa ũngĩhũthĩra kaũndũ ũreka nĩgetha ũhote kũiya mbia no andũ matiramenya so na Mwamba ugĩte onire tarĩ njĩra yarĩ ho ya thirikari ĩyo yendaga kuoya mbia kana kũiya mbia in a way kaũndũ kehithĩte ũndũ mũingĩ ũtangĩmenya tondũ Uhuru ugĩte gwaka iharo 10 na hatirĩ ona kĩmwe kĩarĩkire so in a way you can agree with na Mwamba na nĩkĩo ũrona nginya kũrĩa matũũra-inĩ ũnyui wa bangi kũhũthĩra njohi nĩ ũingĩhĩte ta rĩu no nguhe example na gwitũ gĩcagi niĩ rĩrĩa ndarĩ kũrĩa gĩcagi tũgĩthaka nĩ twetĩkĩrĩtio gũthakagĩra kĩharo gĩa thukuru gĩetagwo kĩa Ngũrika primary na hĩndĩ ĩyo each and every hwaĩ-inĩ rĩ nĩ twamenyaga nĩ tũgũthiĩ mazoezi karĩa twathakaga tũtarĩ na shati mwabungwo mũkaruta shati rĩu mũkamenyana currently ũgĩthiĩ kũu gĩcagi rĩ anake nĩ matigire gũthaka mũbira tondũ nĩ magiririo kĩharo na tondũ nĩ mũratuĩka mwaingĩra nĩ mũraiya indo cia thukuru kompiuta nĩ iraiywo kũu ona gũtiaheanĩrwo 10 tondũ in fact kĩharo kĩa Ngũrika primary rĩ gĩkũraihu mũno na irathi so nĩ headmaster wokire agĩcenjia ũhoro ũcio but rĩrĩa twaheagwo access rĩ anake nĩ twĩigaga busy mũno itũũra rĩu no thaa ici ũngĩthiĩ rĩu ũkoraga anake maikaraga kũrĩa vioski-inĩ makĩrĩa mĩraa na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ
matiraheo kanya kau ga guthie kuria kiharo kwiiga busy na hindi yo no twathie kiharo ni twanogaga uthire watinda maundu-ini maku woka hwaini weka mazoezi maku wanoga uguthie toro rucio roke haria rokaga so ndugukorwo na kanya ga gwiciria gwika tu maundu turu na nikio rona wiki nayo ingihite matura-ini tondu anake matira engage na toria ngukwirite bururi uyu ni turi talent tariu ngirora under 20 uria rathaka kuria Sekafa we have talent no riu kuoya talent yo kumitwara handu haria hangiri na njira ya kuinvest na infrastructure ri twithutha muno ni undu wa kiha muno niguo na urathi na mbere na kuria tabarira ino ya bitika iharo-ini turathi na mbere na kwamukira woni waku namba itu SMS uko thiini wa studio ni 2288 na tukuhe nginya wa socials tondu ndirakimenya riu maundu no marathi mathiĩtĩkĩte digital Wakariru mundu agenda gukinyira atia gera gutumira ndumiriri yake na woni wake kuria kwa Facebook mugure wa Karuiro, Instagram Eunice Karuiro, orodo na mutambo-ini wa TikTok na X mugure @KaruiroM. Yes Festus niä ngwiciria no Twitter itarä ndahuthira muno no ndä nayo ĩtagwo Festus_Lango 34 mundu no arekererie ujumbe hau Facebook ndĩtaga Festus Lango, Instagram ni Festus Lango ngwiciria ona ndenda nginya tu incorporate Gen Z tondu Gen Z ndio ni mendete muno TikTok koguo na TikTok ni guthondeka TikTok tu nacio icio na nicio very active very busy very TikTok ni tuli thoma nginya ndumĩrĩri ciaku TikTok ona ni wenda kunyandikira kaundu ona ni nyandikira TikTok marĩtwa makwa oguo makoragwo njoraga wa gĩthĩnji kundu guothe kuma Facebook nginya TikTok nginya thread ni nginya thread Nara ketame tumenye horo wa timu iretwo Fortune FC Fortune ndikoretwo ikarega muno kuma kura kaunti-ini ya Kirinyaga kura Kirinyaga ketame tuigwe timu itagwo Fortune FC uria koretwo agikogwo tondu tukuhe ni mundu wa mohoro witu ugwitwo Boni wa Thuku ngatho ngakwamukira imwe kwa imwe kuma guku itura-ini ria Mukinduri kana kiharo-ini kia Mukinduri cukuru-ini wa Mukinduri kuria timu ya Fortune Sacco ikoretwo igika meharĩrĩria magukorwo magitwarithia na mbere mbitika ciao kuona ati muthenya wa kiumia ni makorirwo magika wega makihura timu ya 3K kuma Embu na makimihura bao imwe kwa gibugu na tuko tukinyitanira na captain wao taririe meharĩrĩria makinyite ku na magukorwo riu magithie mwena wa Mombasa magukorwo magitanya ki na riu timu ya Fortune irorete ku na harieri twanjiririe maritwa no twire mwanjitie kuma muthenya wa kiumia mukinyitie ku nginya umuthi haya kwa maritwa makwa njitagwa Elias Mugane ni captain Fortune Sacco kejuge mbere ni gucokeria Ngai ngatho ndu na tuhotite gukinya haha na tuhotite guthii na mbere kejuge tukiringithania na meharĩria maitu ligi itu ni taka twanjirie Sunday tondu nio twacindire game ya mbere na focus itu thaa ici ni kuthie Premier o uria coach arathi na mbere agituhariragiria umuthi nio tuma na mazoezi maitu ma mwisho na ni turaondoka hwaini guthie Mombasa kuria twiharirie guthie kuoya point ciothe ithatu gutena nganja iriku kana iriku ngwiciria meharirie mau coach atuhete ni mega na ni makunyita point ciothe ithatu. Yes. Mwathi Mombasa muratanya mukorwo mugithaka na timu iriku kana mugako mugithaka na timu iriku na muratanya ki twathi Mombasa turathi kuthaka na Mombasa United o uria game ni ya Saturday thaa 7 na nikio turenda tuikuruke umuthi niguo rucio andu manogoke nigetha game tugithaka thaa 7 tugakorwo no taka twi mucii andu manogokete biu. Yes. Na mwena mbango rigi wakwa mukiingira thiini wa KPL thaici focus itu ni ati tutiraruci game ona imwe na meharirie maratuyaririe na coach aratwirie guti kuruci game ona imwe ni gucinda ciothe otore ungiririkana hau mbere no twathiete Premier ona hindi ino no gutureharirie guthie Premier. Yes. Ngatho reke tunyitanire na coach nake atutaririe atwire kufikia sasa tumeona mmekuwa na maandalizi kabambe kumekuwa namna gani na mnaelekea wapi sasa? Kwa majina mimi naitwa coach Michael Timo Fortune Sacco FC. Saa hii leo ndio tunajiandaa kusafiri kwenda Mombasa kucheza na Mombasa United, lakini vijana wako prepared vizuri sana. Vile nilikuwa nimeelezea mazoezi, kila game tunachukua kila game at a time, tusifikirie sijui nini wala tunacheza nani, lakini tunachukua tu game at a time, ila ambayo iko mbele yetu ndio tunaanza kuprepare. Kuanzia siku ya Sunday tuliona mliweza kufanya vyema, so mnatarajia nini na mpaka kufika katika KPL kuanzia sasa? Hii ligi
hii ligi ni ngumu. Ukisikia National Super League inakuanga ngumu. So challenges ni mingi sana, lakini kitu muhimu sana players wangu, naomba tu Mungu akue injury free ndio tukue tuna deal na game one at a time. Injury free ndio kitu muhimu sana katika hii league. So timu mara hii Kirinyaga itakuwa inajivunia kuwa na ushindi mpaka mwishoni. Wacha tu tuombe Mungu. Safi sana. Asante. Uguo niguo maundu marathie na mbere na kwegariura go kaunti-ini ya Kirinyaga, na tugukorwo tugitanya ati timu ya Fortune igithi mwena wa Mombasa ni ukorwo ikirehe uhotani nigetha ikari othe a kaunti ino ya Kirinyaga na bururi mugima aria manyitagira timu ino ya Fortune makorwo magithie na mbere na gwika wega. Handu-ini ha Inooro TV iharo-ini njitagwo Boni Wathuku. Thengi muno mundu gwitwo Boni Wathuku ni undu wa riboti yo kuma muno cio wa Kirinyaga ni undu wa timu ya Fortune FC. Na Fortune FC ni ikoretwo kirumirwo ni mwandiki wa mohoro gwitwo captain mundu gwitwo Festus Lango ni ikoretwo kirumirira uria timu ikoretwo gwika. Timu ikoretwo gwika ya ligi niyo ya NSL. I think ni hindi mara promotirwo na hari ngucanio round ithatu iria ithakitwo ri ni mahotete kuma draw hari ngucanio imwe makahotana imwe, maumire draw hari ngucanio ya mbere na ya keri. Ngucanio ya gatatu ri yari derby na we tondu yacemanithirie 3K iria yari na record ya 100%, tondu hari ngucanio igiri ri mathire Githumo makihura All Stars 4-0, makihura Luanda Villa mucie 1-0 kwitukira mukwanjo wa penalty, so mari na point 6, so magithi gwetha point cia gukinya point 9 ri niguo mahotirwo ni Fortune. So riu thaici Fortune yo ina point 5 na ina namba 6, tondu draw igiri ri ni point 2 kuhotana ngucanio imwe ni 3, so mena point 5. Nao aya megwitwo 3K ri mena point 6. 3K no ya Kirinyaga ni ya Embu. Yes. Kogo no ni ta derby ni ya Mount Kenya region, tondu unaona 3K ni ya Embu, Fortune ni ya Kirinyaga. So hiyo ni kama derby ya Mount Kenya kule NSL. Karite rege haria rugongo haria Rware derby. Rware na Marafiki. Marafiki na but that one is likely to ni kuhana ta gukua kimera giki tondu kiria ni rabatire division 1 Marafiki. So ni ngumu ni meguikara matekuonana. Yes. Wakariro timu cia icagi-ini na uhoro wa timu citu mubira ucio ukoretwo hana atia, tondu ni thiaga nginya haria Kiambu ground haria Kiambu tena andu mathakagira kirigitiro mokite haria Kiambu primary na ugakora kuihurite andu nginya timu cia nanja ni iroka, yani urakora marathakira nginya kundu kwina rukungu no andu maihurite kugu mubira ni mwende kana mathako ni mende. Mubira ni mwende muno makirie muno mubira wa maguru ana nyambe njokerie rugano ru rwa mundu gwitwo Boni Wathuku rugi Fortune FC. Giki ni kimera kiega muno by the way andu Mount Kenya. Rita riri twina timu cigana, twina Murang'a Seal thiini wa ligi ya nene ya bururi. NSL twina timu ya 3K kuma Embu na turukire na Fortune, na thiini wa Division 1 twina Marafiki FC kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Division 2 na regional bado no turapambana, kwina timu ta Rware City kuma kaunti-ini ya Nyeri makirio thiini wa Division 2 making'ang'ana gwetha mweke wa kwambatira thiini wa Division 1 akimera giukite. Uguo nita kuga mubira gicigo-ini kia Murima no uthite na mbere na gukura na kwambatira, na makiria icagi-ini anake ni mathite na mbere na gwituma anake airetu ni kugiginyana muno makiria na thina umwe munene ukoretwo ugumeire irabu cia icagi-ini na ni ngumenya mundu gwitwo Lango ni gwitikirania nani ni kwaga support kana kwaga mundu kunyitirira irabu ici. Gutiri gicagi umuthi uyu Njoroge ona kwanyu gicagi gutiri gicagi gatari karabu handu nyana keitunganaga hwaini marikia kurima muthenya magathi haria gwika training cia hwaini kamwira magithite gukama. Irabu icio ni nyingi muno no cikinyaga itingihota gwika registration ya kuingira akaoni county league, akaoni kuingira thiini wa regional leagues, itihotaga itiri no hoti ucio. Koguo iheo na tarada twinacio otoguo mundu gwitwo Lango arauga no kunyitirirwo na gucia sebo na gucihe hinya ucio wa kuhota ku register as a team akana gwika maundu meta kirabu miumagarire ya ligi. Kosa ni kudirikana kirabu kuria kaunti-ini itu ya Nyandarua Kaibaga United. Kaibaga United yetagwo Nyandarua Warriors. Nyandarua Warriors yathakaga Division 2 ana ni yako no ekoraga muno tondu Nyandarua most of the times ukirora division ni kwa siku cigia nicio cia FKF ukoraga Nyandarua ikagio mwena wa Rift Valley. Koguo ni makoraga magithi kundu kuraihu muno mathi guthaka na Bomet na timu ingi cia Rift Valley. Riu na tondu irabu itire amanyitiriri kana itire sponsor kana itire andu mamahuraga njeki maundu-ini mothe nio macoka mihuko yao ri irabu ici wonete cikoretwo ithite na mbere na gukua. Riu ta Nyandarua Warriors turari horo wa past tense tondu matingihotire guthi na mbere na kwinyitirira tondu hindi ciothe marakiumagara ni mundu we mwandike na we mwandike aria makiri kirabu-ini giki niyo mucangane
nigetha murihire uyu utari handu arokaga uri utari handu arokaga murihe bathi ririkani mari kuriha transport ni muririha rifari ni muririha police aria mararehe security thini wa muthako wanyu wothe koguo thina wa irabu kwaga amanyitiriri kana amahuri njeki icagi-ini noguo ngwiciria munene muno thini wa irabu nyingi makiria thini wa bururi orondo mwe na thini wa gicigo gitu kia Mount Kenya. On the same note githĩnjire yambe ngũrenge I think ta rĩu ngĩrora timu ya Fortune rĩ yumĩte Kĩrĩnyaga but rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ĩretwo Fortune rĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ maraga kwa associate nayo in a way at least 3K rĩmwe no igua makĩta 3K Embu andũ a Embu nĩ mekũhota kũrelate nayo. So I think ihoya rĩakwa rĩngĩkorwo angĩkorwo hena andũ marenda go sponsor team rĩ ta rĩu Fortune Sacco tene Fortune ya sponsor go ni Fortune Sacco I think they parted ways makĩeheria rĩtwa rĩu rĩa Sacco igĩtigwo Fortune no matoire they still yeah no mama but I don't know why they dropped Fortune Sacco but ona kambuni ici igĩũkaga go sponsor rĩ they should allow clubs to have their community names ta rĩu kwa hiyo no ĩtwo Fortune Kĩrĩnyaga 3K Embu nigetha andũ arĩa aitũra rĩrĩa 3K ni tucagi tutatu tufuatanĩte ũguo twa Embu twambĩtie na kiugo K andũ a Embu no mato confirmire twambĩtie na kiugo K tutũra tu rĩu twatũngana ũguo rĩ nĩguo mageka 3K yes tondũ ona tũngĩia na ligi ya Ngeretha rĩ tigo Arsenal peke yake timu ici ciothe citanĩtio na rĩtwa tondũ ngĩririkana rĩrĩa gwakoragwo Thika United Mumias yani maritwa Kakamega Homeboys yani ngucia gwitanio Kariobangi yani ngucia gwitania na ritwa andu no maigua makiuri team as opposed to sponsoritwe tareke nyambe ndimuthomere mundu gwitwo tukeri tondu icagi-ini ri he mundu anjira kuria Sunday Mai Mahiũ Stadium ni gwakorwo na ngucanio cia icagi-ini thainya gwakorwo na Mai Mahiũ Queens magithaka na Celtic Queens iyo ni ya mabebe icio ni bebe in fact that is quarter finals ni quarter final icio tiĩkaga gũkũ mũno nĩcio mũndũ ũretwo Wakiri Njoroge ona ndanyandĩkĩra rĩtwa haya thainya Mai Mahiũ Queens ĩthake na Celtic Queens coka tuone thaa thita conference gũkorwo na Goldstone magĩthaka na Aquila icio nĩ thaa Aquila ndahĩtia rĩtwa mũkanjĩra ĩyo nĩ County League nayo Young Stars mathake na Serenity ĩno maramĩta Champions League ya kwao na hwainĩ gũkorwo nĩ Jungle Potters magĩthaka na Huruma in fact ona ĩthakagwo ta Champions League ya kawaida yanjagia world level timu inya cia mbere iga qualify Champions League iria ciarigia number 1 and 2 Champions League 3 and 4 magathie nyamo meta Conference League niguo na ciothe ni igathakwo final December arafu gukihingurwo kimera kieru ri gukorwo na Super League uria wahotire Champions League na uria wahotire Conference mathakaga Super Cup kuni Mai Mahiũ ni Naivasha no ni kiharo kia Mai Mahiũ Stadium riu cio ngucanio icio ni quarter finals cigathakirwo kiharo-ini kiu no ni inyagĩtio iharo-ini itiganĩte riu final ni ukandwara a final no nginya tuthie nä tarĩki 15 December ndete ngucanio icio mũno he andũ itagaga nĩ gũkũria taranda nĩ tũrĩthiaga iharo-inĩ nĩguo nĩ tũrĩthiaga nĩ tũrĩũkaga na nĩ tũkwenda kuuga nginya timu yaku ya gĩcagi ĩtagwo atĩa gwatondekera timu yaku ĩtagwo atĩa nĩgetha support timu icio the best tũngĩva support nĩ kũmatambũra nĩgetha nao sponsors moke mama support nĩgetha nao magĩe na ũguo tondũ mwani ũhoro wa sponsorship rĩu rĩ he ndenda tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũrĩa ũkuĩte mbũri tatha kwĩna ithurano cia gũkũ bũrũri-inĩ no ona kwĩna ithurano icio timu itũ ya bũrũri Harambee Stars nĩ irathaka ngucanio ya bata mũno magĩthaka na timu ya Cameroon ĩno nĩ mbĩtĩka ya gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia African Nations Cup na ririkana ĩno nĩ ngucanio ya gatatũ matikoretwo magĩthaka ũru thĩ by the way Harambee Stars makoretwo magĩka wega no arikana nĩ merĩga kũhota Namibia mũbira wao wa mũthia kana ũrĩa merĩga gũthaka ica ikuhĩ mubira ũgĩthakagwo ta imagine ũrathakwo hĩndĩ ĩno kwĩna ngahĩha ciĩgiĩ ũhoro wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ no gĩtũma tuone timu ya Harambee Stars na tũmbe tũigue athaki aya magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda tondũ kwĩmbe gũthakĩra ngucanio ĩyo yao ya qualifier rĩ athaki acio maraugire atia tũmbe tũigue athaki gwĩcia twĩna athaki nĩ ũrathiĩ kwaria na athaki maigana ũna nĩgetha coke tũkĩarĩrĩrie ũhoro ũcio wa Harambee Stars nĩngwenda kũigua ndũmĩrĩri yaku kũrĩ Harambee Stars tondũ megũkorwo magĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũkwĩra nginya mathaa tũkwĩra nginya kĩharo no gũtirĩ macambĩki maretĩkĩrio gũthiĩ kũingĩra kĩharo kĩu nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte ngũcia mekĩgie ũhoro wa ũgitĩri na makĩria ndĩraigua nĩ tondũ wa kĩna nĩ kũhithĩrio ndĩrahithĩrio hanini Andre Onana ũrĩa thakagira timu ya Manchester United nĩ ũkoragwo agĩtongoria timu yake ya Cameroon Indomitable Lions no kũringana na ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Cameroon yagerete kũu ũrĩa kuonekire rĩ mwahota gũkorwo kwĩna gĩcanjama kĩgiĩ nginya ũhoro wa ũgitĩri koguo nĩkĩo hihi ngwĩciria macambĩki meritwo nginya Moganda matingĩingĩra kĩharo kĩu kĩrĩa megũkorwo magĩthakĩra mũthenya wa mũthenya reke twambe tũigue Harambee Stars ĩkĩehera gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira ĩthiĩ ĩgathakĩre Uganda na ũigue thoni iria ciĩho Harambee Stars timu yanyu ya bũrũri ĩrathakĩra nja ndĩgĩthakĩra gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩ tũkwĩrwo nĩ arĩa twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio tũigue Harambee Stars meharĩria mao makoretwo mahana atĩa
tusiwe tunaongea mambo ya siri. Iyo ni timu acio ni athaki tu a timu ya mubira wa maguru Harambee Stars makihariria ririkana marathaka umuthi na mathake Monday koguo nicio ni ngucanio irathakwo na back to back mathake umuthi na mathake Monday umuthi niguo marathakira kuria Duala Duala ni kuria Cameroon koguo marambiriria awi Monday niguo magathakira ha Uganda mucie away from home from iretwo home away from home no ta big mujira atiri nitho ni hana atia i tungiona tandire kon tuona thaki tacio amwe ta acio tuonaga ringi magithakira ni turakena muthaki toria wa Brentford na Bimo tajira cieri tungiakanyaga kumona na tuote gukwerikaririo na goalkeeper itu magikinya level to ya guthakira timu tacio nene cia Ngeretha. Correct. In fact, on that note ndimenyaga no advice thirikari ihinge kiharo kia Nyayo na gia Kasarani makimenyaga ni kwari na mbitika cia gwetha tigiti wa guthia AFCON ciokaga. So if no nginya kungiahingirwo kiharo ri kaba kungiahingirwo kiharo kimwe ta ringi Kasarani upgradewo kana Nyayo. But again ni turate kanya especially ithu ta mashabiki aria tuona ligi ya Ngeretha ya kuona tari muthaki ta Onana ni no nyende kumuona because he's one of the best goalkeepers. And he's an African. Waberu tugita Patriots muthiri bado ni mu Africa. Yes, we associate with him at that highest level. It's a big thing. In fact, on a Manchester United, despite gukorwo they are not performing well, it's a big club. Na wona riu mundu to cio mu Africa agithakira timu ya Manchester United league one of the best leagues in Europe. No encourage na kipa aitwa guku bururi-ini na kipa ungi wi kuria gicagi-ini ungienda gutuika ta Onana igakorwo iri ta njira imwe ya kumotivate na kumuhe mwihoko. So I think ni turate kanya kega muno. Madam tajira tire wakaruiro ni mbeca cigana turate through Gate Collection na chances ya sponsorship ndira timu te irathaka a high profile match teno ya qualifier ni mamirioni na magana makiri ma mbeca turakorwo tugite na ningi ni turagithia na tukaima anake aitu a Harambee Stars amweke wa kuigua wega ugithakira wi muci ukiugagiririo ni andu akwanyu magigwitaga na maritwa because always in football undu cio ndi ciothe ni uheaga muthaki morale na hinya wa gwika nginya wega makiria ona ringi ona mugiko nginya ni muhurirwo no mukona mayo bado maguthi na mbere na kugiginyana na kugeria gwika wega akoguo guko tugithakira ngucanio citu cia mucie nja wa bururi nĩ gĩconoko tũtabũrũri tondũ mũbira wambĩrĩirie tene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũkĩringithania rĩu na mabũrũri ma Tanzania na Uganda aria twamonagia makinya na uria tubati gukorwo tugithie na mbere thini wa gabira ka maguru ati riu tucokete kuhoyaga kuo tari uraro turathi kuhoya tugithie gwetha gwa guthakira ngucanio citu cia home matches nĩ gĩconoko hatirathi wega hawi no ta twire mehari ma Harambee Stars makoretwo mahanatia mundu gwitwo Festus tugithie guthaka na timu ya Cameroon muthenya wa muthi kuria wajira ni Duala na ngucanio ni themwe hwaini. In fact I think Harambee Stars ni ikite wega because after 2 rounds twi namba 2 na point 4 tondu ira hwaini Zimbabwe ni rahotire Namibia bao 1-0 na Zimbabwe ni ukuririkana ni yanyitire Cameroon ndiro igithi draw na Kenya riu yahota ira ina point 5 Kenya igacoka inyitanire na Cameroon. So I think tugithi thini wa ngucanio ino ni tuhuritwo njeki ni gucoka kwa Michael Olunga tondu ucio niwe mugwimi uria at the moment the best in the country na ko twari nake hindi no twathakana na Namibia I think we could have scored more than 2 goals. So I think with the gucoka kwa Olunga we are likely to perform better tonight in terms ya attacking line ya kwa attack kana ruhonge rwa ugwimi ni ndorona ni ruhuritwo njeki imwe njega muno wakaroni njuni koretwo kirumirira uhoro wa squad ino ya Harambee Stars nikio notite kigi uhoro wa athaki acio ru Harambee Stars na timu itu ihana tutigiari uhoro wa Cameroon ru Cameroon titu na we can only rani hero yana geria kayo okay we might not ende kuiga mbeu mwacio wa Brentford na kinaki not ende kwari uhoro wa timu itu tondu nginya tambe to own what is ours handi tutikirite ukorwo we bias tondu ni Harambee Stars na ni gaituka gwiciarira koguo timu yo ngirora nginya athaki aria mundu gwitwo coach Eugene Ferrat akoretwo akirekereria ni uracuthirio kona ni ekirite athaki aingi makiria gikiro-ini kia defense ukona ta arabanga guthaka ni aramenya Cameroon timu ya kiwango kiriku koguo ni hariririe muno gukorwo agithaka
nĩ ta araimu gũkorwo agĩcoka na draw kiria ngucanio ikĩrĩkĩrĩra no tũgĩkĩona nginya tondũ tũkĩna Olunga rita rĩake rĩa mbere thĩinĩ wa ngucanio ici rĩ angĩtũhe bao atigĩkorwo hena thĩna mũnene mũno no tigue wega na tũkene no Eugene Ferrat nĩ akoretwo nĩ ekĩrĩire mũno mwena wa defense akuonania arathi gũbanga mũthako wa gũkorwo akĩgirĩrĩria na gwĩkĩra rũthingo rũnene mũno nĩgetha Abubakar matikone kanya gũkorwo magĩũka ningĩ gũtũbunga tũngĩmatha draw mwena ũcio Uganda nakuo na kũrĩa twĩna macambĩki by the way kũu tũgũthaka na macambĩki no Uganda tũtigathaka na macambĩki angĩkorwo ndirahĩtia koguo nĩ kuga rĩu twĩ kũrĩa Mandela Stadium twakorwo rĩu tũmanĩire ũguo onako tũngĩmatha draw ĩngĩ agũcio no twakorwo twĩ beta twakorwo twĩ handũ hega thĩinĩ wa group J ndona Marcelo marikuo Joseph Okumu ĩra defense ũramĩona atĩa ĩna mũndũ gwĩtwo Nyango Okumu na Sichenje defense ũramĩona atĩa I think it's a good defense especially ukirora nuro Vincent Abubakar ti Vincent ibaraja gĩbaraja kumwe Cameroon ni francophone na anglophone kuringana na mwena ũrĩa mũndũ araurora so I think ndarora level ya kana quality ya defenders kana arangĩri arĩa maretirwo nĩ Ferrat rĩ nĩ andũ mena gĩkĩro kĩa igũrũ mũno and I believe nĩ mekũhota gũ contain striking force ĩyo ya bũrũri wa Cameroon na even if we will not win that match we should try so much not to lose that match so I think level ya urangĩri nĩ njega yahota gũtũhe results iria tũrenda in fact now that Joseph Okumu nĩ egũkorwo hau Johnston Omurwa nĩ egũkorwo hau Sichenje nĩ athakire wega mũno kanya rĩrĩa ahetwo kanya na hena defender wa Gor Mahia retwo Sylvester Owino nake nĩ athakire wega mũno hĩndĩ ya Malawi I mean Namibia so I think ona Ferrat we mwene nĩ egũkorwo na headache ya kũmenya egũsettle kũrĩ ũ but all the mangĩheo kanya rĩ they are capable of giving the same quality or the same results yeah wa Karuiro yes ndirakwĩrwo bet urona atĩa no bet na shabiki no ndemere na shabiki no kuigĩrĩra shabiki nenda ũnjĩre atĩ ũkiona urona game hana atĩa hii ni ndirona ta draw kũrĩa Mukanya tatwire kugera 2-4 kuri turarikirie tabarĩte amenya umuthi Harambee Stars na Cameroon niyo timu ndura ucio ni aitu ningenda mahota yes okay away we can try so much we toka na draw na tugerie muno ha Uganda ri agĩkorwo twathire tukiuma draw na Ivory Coast na nĩo African champions na mũbira ũcio twathakire wega by the way mũno ona tiga nĩ Olunga wateire chances rĩ nĩ tũngĩamahũrire so I believe also I can twahotire ku hold African champions rĩ ona Cameroon they are beatable yes kũrĩa no tume draw to nĩ kwao mũciĩ no gũkũ Uganda rĩ watatusamea na rĩu maite gũtiga kona macambĩki rĩu atiga kona home advantage gũtirĩ macambĩki rĩu nĩ gũgũrĩgwo nĩ kũmanĩra mũkomanĩra ũguo the best team to win no gwĩciria ũtũguo Rang'o arakiuga rĩ we have what it takes agũkorwo tũgĩ-prove vĩra thĩ kana gĩtarũ kĩa Africa like ona Cameroon no tote kumarugamia the only thing we'll miss ni creativity ya Austin Odhiambo wa Gor Mahia because currently ruhonge ruto rwa midfield ri rwa athaki eri very creative Eric Johana and Austin Odhiambo Austin Odhiambo is missing through injury nake uria Johana danetwo so I will wait and see Ferrat kuhuthira hari slots kana marima ma athaki eri Ningine makena kira tukwaga umuthi creativity bit of it we kuona ati Harambee Stars kuria ri ka draw ka 1-1 ni kega or any other draw tari ona ithu tungithie tume draw umuthi na Cameroon na tufunge either 1-1 or 2-2 we'll go back to the top of the table tukona bao nyingi ukira Zimbabwe yes ni guaga na Harambee Stars either we are losing or we are winning or we are drawing ni wa Harambee Stars tutire tungehera timu ya mufira wa maguru tutingĩmĩherera nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩria mathaa maitũ makane mathira nona ndeka ũrĩtengeraga ndekĩtengera nĩ tondũ no menye tutahutia tu mufira wa maguru tinahutia mathako ma mangĩ koguo no menye tutinera nginya andũ nĩ tũrĩ mathomithagio ũhoro wa mũthako mwerũ tarĩ ũkamenya nginya mũthako thakagwo atĩa tũrĩmũhea nginya mũthaki witũ tũrĩhea kanya andũ a macinani getha matũhe mũndũ agatuhe timu cia koni kũrĩa tũgeka atĩ na bado time ndiratwĩtĩkĩria
kwariria imagine ni tukwaria tuone kana ni tugukiongererwo kahinda ko gatingega tungĩaria na nene wega ri tukwaria na nene wega mwaria na nene wega nigetha tukiongererwo ungiaria na kwanja ungiaria na Lincoln ota kuga twirĩtwo nginya thaa 4 haya ndero nguria atiriri hau ngiratira kejigwe woni wa mundu this is because Cameroon attack is very dangerous and Kenya attack always waste chances. Iyo ndio gituma tukorwo twina thina ni woni aranjira urige kanjira atiriri ugegacoka kanjira atiriri Cameroon igutugotha 2-1 uyu ni mundu gwitocege kuma kundu gwa Kavathi kuria Naikuru not bad haya woi uria tusaririe sponsor team itagwo Murera Njau kuria Nyandarua kwa MCA Kongo Murera Njau mutwethere sponsor nona mathina matu kwa horo sponsorship na no kujete hundu kuhariria wigi horo wa cycling horo wa cycling ni macindano ma ucoceri wa maithikiri marathi na mbere kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu Elgeyo Marakwet na Nandi na ni magitarũ kia Africa yes kamera ino ni yaku mugure ino no ku introduce rugano ru yes igikorwo tukiri gikeno muno muthikiriria na mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV rita ria mbere bururi wa Kenya ukihariria na guthagania macindano ma ucoceri wa maithikiri kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu Elgeyo Marakwet na Nandi na riu tukorwo tukiguthuka mwena ucio tuone uria mahenya maya makorirwo makiambiriria muthenya wa gatatu ga kiumia giki where anyone in position 9 and the intermediates load Victor Kujo Akbali from Ghana and Abdunur Lubega from Uganda. I think I had extra wings because actually today is Uganda's Independence Day, so we are celebrating I think the 62nd independence exactly today, so that really powered me up. And I've lived in Iten or Eldoret or rather Kaptagat. Absolutely love the time trial discipline. Being a triathlete, that you would do for Ironman and half Ironmans. So me and my time trial bike are good friends. And today just from the get-go was awesome. Just felt strong, felt on top of the power. Tucorere mbica ringi mundu witwa Karuiro mathako ma gutwarithia maithikiri na andu mona muithikiri tario kindu gya guthaka nakio na ni kindu kindu competitive no wanage nakio ni muthako mwega no hore riu twita bururi ri andu ndukoretwo wiyukitie kana tugakihuthira wega baithikiri citu tondu icagi-ini ndigwicira kana matuku macio gutiri mucio tari maithikiri na gwicira nginya thikũ ici ne nduthi thondeke formula kire etagwatia tumetaga ino ya andu tumetaga atia ya andu tumetaga ni twaritikiurire GP MotoGP te andu andu no tugerie guthondeka kindu ta kiu gutone kana ni tugukiriukia kiria no uhoro wa mithikiri ti ati andu bururi ndu andu mati uhoro wa gutwarithia mithikiri no gikiro riu kia gutwarithirie na mithikiri ri kwira huthika bururi ugite kanya ga kuhost kana gukorwo kiaririria macindano ma gitaru kia Africa tondu ni makiria ma bururi 20 maria me kaunti-ini cio ndagweta cia Uasin Gishu Elgeyo Marakwet oro ndu mwe na Nandi ni gwitira muno no kuigua ati riu nginya atwarithia aitu matikoretwo magika wega muno makiria ni amu amurika urakora marikite ta namba 6 8 11 matikite wega muno makiria no ti ati tutiri na mweke wa gukorwo nginya twika wega makiria na guthina mbere na kwa ndandura gutwarithia wa maithikiri guku bururi-ini tondu iheo imwe gwiciria ni ta twina cio naturally no tutigubatara gutira tukienjera muno infrastructure no tungiaga muno kana na ringi gukorwo na maithikiri ta icio cia gikiro kia riu icio cirakihuthika utwarithiini uyu tondu itikire maithikiri cia kawaida angikorwo mekuhota ku access makiria mbeu njithi angikorwo mundu ni ekuhota ku access maithikiri ta icio uhoro wa gwitwarithia
nĩ mũthako ngwĩciria tũtabũrũri tũgĩkorwo tũgĩka wega makĩria matukũ-inĩ mokĩte. Ũradirikania mũtwarithia maithikiri wĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Charles Kinja. Na ũmenye no tweragwo atĩ nginya nĩ tweragwo angĩ Chris Froome. Gwetagwo ũguo nĩ wake. Kinja mekwo na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamau mekũrĩa makĩrĩ Uasin Gishu nĩo magĩtongorĩtie skundi ya bũrũri ũndũ ũmwe na airĩtu angĩ ta Nancy Cheruiyot Mwangi makĩrĩ kũu makĩrũgamĩrĩire bũrũri na njĩra njega mũno makĩria. Magakorwo magĩtirihwo mũthenya wa Sunday tũgagĩkĩona no every day kũragĩkorwo na ahotani aro mũthenya kũringana na magĩbangĩtwo. Relay ya mũthenya wa ira tũronire bũrũri wa Rwanda ũgĩkĩhotana nĩ mũtukanio wa gũtwarithia gatagatĩ ka airĩtu na anake matukanĩrĩtwo ũguo. Timu ya Rwanda ĩrakorwo ĩgĩkĩhotana yumĩtwo thutha nĩ timu ya Eritrea oro ũndũ ũmwe na Ethiopia. Ngwĩciria tũrarĩkire tũrĩ namba 6 timu itũ ya mũtukano ũtukanĩtie atwarithia airĩtu na mwena wa anake. Tutiragĩka ũru mũno no twĩna nginya nabathi ya gwĩka wega makĩria matukũ-inĩ mokĩte. Thengio. Yes. Rĩu rĩ twarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira. Asante. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcera gũkũ Inooro rũcinĩ. Twakena. Na mũkage kaingĩ no rĩu mũrĩũkaga every Friday. Ona tugire tũrĩũkaga mũkĩendaga na mũtekwenda. Ukai tondu riri mathako ni mena opportunity nene muno ya guthondeka mbeca ya guthondeka mĩĩrĩ itu so tũtwarage recreational sport na competitive sports icio tũgũcirora ati mũndũ no ahũthĩre mathako kwĩnyogonda kidogo mwĩrĩ wĩikare wega no ahũthĩre mathako kuona kĩndũ gĩa kũrĩa gwĩkĩra kĩndũ mũhuko rũciũ mwĩkwanduka rũciũ twĩkwanduka kũrĩa mũciĩ gũtugino tana rũciũ mũndakecire mũndũ nĩ andũ marona mũthĩ tarĩ Monday rũciũ nĩ Saturday rũciũ nĩ Jumamothi tondũ ira andũ matinathi wĩra no ithuĩ tũrakĩrĩo gũkũ tũgacemania kũrĩa mũciĩ gũtugino tana kwambĩrĩria thaa 10 no tũkĩrĩo nao nĩ ũndũ wa maũhoro ma mathako ma every mothĩ tũkĩrĩo kuo tũcoke tũcemanie rũciũ kwanduka kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 kũrĩa rĩu tũkona mũndũ ũgwĩtwo Generali Cohi wa Ithabethi tũtonyaga matũra na tũmabundithagia gũthaka mĩthako yothe tũgire ũtangĩigua mũthako kwa mũciĩ gũtugino tana ndũmaiguĩte ũcio mũthako na ndũrĩ kuo nawe mũthĩ nĩ gũkorwo tũgweterera maimĩrĩra ma Harambee Stars thaa 3 mohoro maitũ ma thaa 3 tũkũrũmĩrĩra na nĩ tũkũmamenyithia ũrĩa gũgũikara. Asante. Tuma na Festus Lango na mũgũre wa Karuiro tukiaria ciĩgiĩ ũhoro wa mathako. Ũmũthĩ noguo rĩa mũico kũnyona na thuti njikarĩte haha kuma Friday ĩũkĩte ũrĩa nyonaga njĩkĩrĩte ona nĩ ndĩ kajaze ũrandingia kajaze ga kwĩganithia kidogo guo ka mathako nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtwara iharo-inĩ tũgũruta haha rũciũ tũgũtwara nginya kĩharo-inĩ nĩgetha ũmenye bata nginya wa mathako na nĩkĩ tĩratũma twĩkĩrĩre ũhoro wa mathako tondũ mathako nĩ kĩndũ kĩega na nĩ industry yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtindĩkwo ũrĩa yagĩrĩire handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya Inooro rũciũ tũrakwendera weekend njega Ngai enda ndĩcemanie nawe mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Good morning.